Kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ rĩũrĩro rĩa bamĩrĩ ya Josephat Njoroge ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ kwĩna njama ya mĩaka 5 ya kũgeria kũiya mũgũnda wao wa ĩka 236 ũrĩa ũrĩ mwena wa Tingángá kaunti-inĩ ya Kiambu. I can tell you, they have fasted, they have prayed, and I believe God has heard them, because this morning, God's time is the best. This is God's time. I saw you, I saw your wife shedding tears, and it really touched me, because even from the way you explained, anybody could see that you are being harassed. Mũmbunge wa Kiambu taũni wa ithaka wa Macua nĩwe ũrakinyirie kĩrĩro gĩa bamĩrĩ no mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kũrĩ na andũ matoĩkaine makoretwo makĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũgeria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir eheretie nganja ciothe ciĩgiĩ mwene mũgũnda ũyũ akiuga atĩ nĩ wa bamĩrĩ ya Njoroge. As per the records that we have, the land in question belongs to Josephat Njoroge Mwangi, and we've attached the official search to our response, and therefore, in regards, and there is no, it is not encumbered in any way. So, to us, there is no dispute on the ownership of the land. so this family has been suffering. Mr. Mbode there has been suffering from, he's diabetic, and he's had to go to hospital. The wife there has not been able to sleep for the last couple of months. So today, I'm very happy that the PS has assured us that these are the rightful owners of this property. We have to reach a point where we agree as government that enough is enough, because when you don't do that, the other side continues on a rampage of harassing this family. Na ngoro nditũ ũndũ maremetwo nginya nĩ kũhitha ruo rũrĩa magereire, Njoroge na mũtumia wake na maithori matarĩirie ũrĩa maimĩtwo toro nĩ mahahũra marĩa makoretwo makĩgerera makĩgeria kũgitĩra ũtonga wao. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa igeria rĩa gũkũria mũgũnda ũyũ rĩkoretwo na mĩhĩnga. Kwa mũhiano makĩra kamĩtĩ ĩno ũrĩa mũigithio ũmwe kuma Korea ya mũhuro endaga gwaka gĩthĩi gĩa kahũa gĩcunjĩ-inĩ kĩa ĩka 3 cia mũgũnda ũyũ, ĩndĩ mũbango ũcio ũgĩtharario nĩ mahahũra marĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ arĩa maraitĩra mata tĩri ũyũ. Thank you very much, Honorable Chair. Kamĩtĩ ya mĩgũnda rĩu yugĩte atĩ nĩ harĩ bata thirikari ĩtacukie makinya ma kũgitĩra bamĩrĩ ĩno na ũtonga wayo. Amemba amwe a kamĩtĩ ĩno makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ gĩconoko kuona atĩ rũhonge rwa DCI nĩ rũtonyetio rũrenda-inĩ rwa waganu wa gũtunya andũ mĩgũnda yao gũkũ bũrũri-inĩ. The Bible tells me, weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. This is a glorious morning for us as a family. Kwa ihinda rĩrĩ, bamĩrĩ ya Njoroge no ĩhũmũke, ĩndĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩnyitĩrĩire atĩ no nginyagia thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa mena mĩgũnda nĩ yagitĩrwo ndĩkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.